Gatagatĩ ka maũndũ marĩa makoragwo hakuhĩ mũno na ngoro ya Seneta Beth Mugo nĩ tabarĩra ya gũteithĩrĩria andũ gũthũrimwo mũrimũ wa cancer kũgerera gĩkundi kĩa Beth Mugo Cancer Foundation. We kunyitikana na mũrimũ wa cancer kwarĩ ũndũ wathukirie mũtũrĩre wake ũndũ atangĩerĩgĩrĩire, na nĩkĩo rĩrĩa agĩire na rĩciria rĩa kwandĩka ibuku ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũrĩa arĩrĩirie. Warĩ ũndũ ũrĩa harĩ niĩ mũritũ mũno ndagerera. Ngiuga nĩ ngwĩra andũ ndĩna cancer ya nyondo, tondũ cancer ĩndĩyo yarĩ na andũ stigma yarĩ nene mũno. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũmĩona cancer ĩkahithwo, nĩkĩo rĩu ona rĩu nĩkĩo thiaga rĩu ĩgĩkamenyeka nĩ andũ nĩ late, na angĩkorwo nĩ cereirwo mũno kũhona noguo ĩ hinya, ĩngĩmenyeka tene biũ kũhona nĩ ũhũthahũthũ. Arĩ na mũnyaka ndwari yake yamenyekire ĩrĩ stage ya mbere, na hau niho kambĩini yake ĩkoragwo ĩkirĩire. And that's why ndambĩrĩirie that foundation ya gũ screen free, na tũscreenaga breast cancer, cervical cancer na prostate. Na ningĩ thaitha andũ metĩkĩre mũndũ agathiĩ, especially atumia tondũ tũkĩrĩ kĩrĩa kĩu thĩna ũcio mũno, ona arũme ũhoro wa prostate magathiĩ gũthimwo tondũ nĩ ũndũ mũhũthũ, na wathiĩ na mbere gũtuĩka mũrimũ mũritũ mũno mũno, ona ũgakĩrema kũhona. Nĩ tũĩ nĩyo ĩroraga andũ aingĩ mũno. Arĩ na itũmi itiganĩte cia kwandĩka ibuku rĩake, no gũtiga ũndũ ũngĩteithĩrĩria njiarwa cigoka kũmenya mũthingi wa bũrũri ũyũ nĩguo wamũtongoririe. He bata mũno kwandĩka history ya bũrũri witũ, na ithuĩ arĩa twarĩ ho kuma kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, twĩna ũhoro ũcio. Rĩrĩa tũrehera rĩ, ithuothe tondũ na ingĩ nĩ makĩeherete rĩ, nĩ kũra, na nĩkĩo ti autography atĩ yakwa o niĩ nĩ memory ĩrĩa nyitaga maũndũ maingĩ marĩa mathiaga na mbere, tondũ mau nĩmo matũmire nduĩke ũrĩa ndĩ ũmũthĩ. Ngĩciria maũndũ mau ona ngereire ndĩmekĩre record, na record ya bũrũri witũ ũrĩa watuĩkire bũrũri, na nĩa marĩ thutha wa ũhoro ũcio. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wa bamĩrĩ ya Kenyatta ĩrĩa etanĩtio nayo, ĩrĩa arauga kaingĩ nĩ ĩtaũragwo ũrĩa gũtarĩ, mũno mũno nĩ andũ marenda kũgunĩka wona mamahaka ndoro. Na nyũmba ĩyo ĩrĩ andũ wega mũno aingĩ, na tũtirĩ maũndũ mau twĩragwo. Honestly ingĩkwĩra nĩ maũndũ ma nĩ ũndũ andũ mekwenda ũtongoria rĩ, magacaria o handũ kaũndũ mangiuga atĩ mahake ndaka, na gũtirĩ mũndũ ugaga kũrĩa gũciarwo nĩ Ngai ũkwĩra ũbangaga kũrĩa gũciarwo. Mau mangĩ nĩ ũrĩa ũgwĩtua, na family itũ ndĩrĩ is really a humble family, matirĩ maũndũ mau maingĩ ma kwĩigĩrĩra. Rĩrĩa akinyĩrĩire gwetha rĩtwa rĩa ibuku warĩ ũndũ mũhũthũ. Mũtũrĩre-inĩ wake na ũtungata-inĩ wake wa mũingĩ aheirwo ngerenwa imwe maita merĩ nĩ andũ ngũrani ya nyoni ĩno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaheirwo the first eagle nĩ atumia a Botswana, makĩnjĩra atĩ nĩ ndapresidaga to fly like an eagle and not to get tired, and when I get tired ngari new ta eagle ũrĩa thiaga ĩkabuta maburi mothe mabuto mothe akinya kũrĩa igũrũ ĩkerũhia. Rĩu ndĩ minister wa public health, Kenyatta University makire mocarĩ, na maka mocarĩ makĩ-invite ngahingũre mocarĩ yao. Ndathiĩ kũhingũra ĩno nĩyo maheire ĩta kĩheo, na ngwĩciria igo ũrĩa yũĩkaine rĩ nĩ hinya mũingĩ, na ndĩhotagwo nethiaga ĩgathiĩ igũrũ yaigua kũhoteka ikongerera hinya, na muoyo wakwa wa ũtongoria ngwĩciria nĩguo thiĩte.
Kumana na magerio maria anakorwo namo mũtũrĩre-inĩ wake, akoragwo akĩrutanĩria gũtuĩka kayũ ka atumia to gũkũ bũrũri-inĩ no nĩ nginyagia nja wa bũrũri, tondũ nĩoĩ wega ithenya rĩrĩa makoragwo narĩo rĩa kwaga mũgambo. Gũtiarĩ kũhũthũ tondũ mbere rĩ, ona atumia wenyewe rĩ matietĩkagia atĩ they can lead, atĩ no matongorie. Mũtumia onagwo gwake nĩ nyũmba tu, no ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie biũ atĩ no ũhote nĩ ũkũgĩa na njĩra. Njĩra ĩyo amĩtuĩkanirie wega rĩrĩa atungataga ta mũmbunge wa Dagoretti maita matatũ, arĩ mũnini wa minista na arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya ũtungata wa president wa gatatũ mũtigairĩ Mwai wa Kibaki. Njuge ngĩthurwo Dagoretti ndathuragwo nĩ othe hamwe, athuri na atumia na anake na airĩtu. Gũtiarĩ na kĩrĩa, ngwĩciria rĩrĩa monire atĩ no hote kũruta wĩra. Na nĩ ũhũthũ kwĩhoka mũtumia tondũ rĩrĩ acio othe marĩ na nyina magĩciarĩrwo no atumia, gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũtumia ũtwarithagia. Na mũciĩ angĩkorwo mũtumia nĩ aratwarithia wega rĩ, ona itũra no ĩgwĩtwarithia wega. Issue cia atumia nĩ issue cia bũrũri. Ũcio nĩguo ũtiganu. No kũrĩ andũ meciragia atĩ twaragĩrĩria ũhoro wa atumia. Rĩu ũhoro wa atumia nĩ ũrĩkũ? Gwĩka atĩa? Ũteti ũkoragwo wĩihũirwo nĩ ihuhũkanio na kũhakana ndoro, mũtugo ũrĩa Beth Mugo arauga no nginyagia wĩyeheranie naguo angĩkorwo ũrĩ na muoroto wa kũrehe ũgarũrũku. Atumia ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ kuonania ũtongoria mũtiganu, different na atĩ wa mũndũ mũrũme. Tondũ wĩra witũ nĩ different. Twĩna family ya kũrora na andũ nĩ matĩĩte family. Twĩna maũndũ mangĩ to gũthiĩ atĩ campaign ĩyo. Na rĩu ningĩ ona wathiĩ ũtukane nao mũno ũguo, noguo mekwambĩrĩria gũkũnyarara. Arĩ ũtongoria-inĩ ta mũtumia ihinda-inĩ rĩrĩa ũtongoria wa atumia ũtetĩkĩrĩkĩte, nĩ amenyaga wega maitho mothe maroretio kũrĩ we, na nĩkĩo atarĩ na mweke wa kũregenyũka. Mĩaka ĩyo yothe ndũrĩte ũtongoria, niĩ ndirĩ nderwo atĩ ũhoro wa corruption. Nĩ njĩkĩte corruption handũ ona ndĩitĩ-inĩ icio cia kĩrĩa, ngatĩa wĩra wa mũingĩ. Mũtumia angĩka ũndũ kuonekaga we nĩwe wĩkĩte ũru mũno, no mũthuri mũndũ mũwe can get away with murder, no mũtumia nĩ ũgũtũma ũcokia andũ aingĩ mũno na thutha na andũ bage kona kwĩhoka atumia. Nĩ maũndũ maingĩ angĩenda andũ merute kuma ibuku-inĩ rĩake, no rĩu nĩ itua atigĩire o mũndũ ũrĩa ũgũthoma ibuku rĩa Early Bird arĩ na nyota wa kũmenya rũgano rwa bũrũri wa Kenya. Marĩthome mone kana harĩ ũndũ mona magaya kuma harĩ rĩo. Na ti rĩrĩ riki, nĩ gũkĩrĩ o angĩ mandĩkĩte o maũndũ ta maya, na raithe arĩa batandĩkĩte onao mandĩke, nĩgetha njiarwa na njiarwa iria igoka rĩ, ithuĩ nĩ tũrehera ithuothe, no ibuku mwandĩko ndũthiraga. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra Sen Beth Mugo, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.